Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nifanyeni hivi kama unaniona. Ha? Ni siku njema hii, si ndio? Watoto hoye! Watoto hoye! Karibuni sana JCM, kanisa la watu wote na injili bila hukumu. Leo ni siku ya muhimu sana katika maisha ya familia, katika maisha ya wazee, kwa sababu sasa ni moments with our sons, si ndio? Kwa hivyo nataka tupige makofi mzuri, tushangilie Bwana kwa sababu ya hii opportunity. Tupiga makofi mapofi kwa sababu ya kutii hii siku, na mumekuja kwa wingi sana. Kwa hivyo tunashukuru Bwana na tunasema asante sana for to our reverend kwa sababu ya hii vision. Kwa hivyo na wale wako wageni, mkuwe mfeel mko home, na tena wale watu wetu wako online, tafadhali msikie mkiwa home na mjumuike nasi na kila mtu asikie akiwa home. Kwa hivyo asanteni sana na mko karibu sana. Asanteni sana. Asante sana. Elias. Ah, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Elias Njero na nimeokoka. I'm very happy to see vile tumekuja. Being the first event ya father and son, I'm impressed to see the big number that has come. And I really thank God and I know that God has a purpose for this. Imekuja when I also have a son. But my son is ni mdogo, sitaweza kukuja naye this time. But I believe Njoroge utatupea version 1, version 2, version 3. By the time tunafika 10, Tutakuwa tumefika hapo. Yes, hata wenye hawana watakuwa wamepata, si ni kweli? I really thank God for this and thanks so much to the management and to Reverend for finding it necessary for us to have our sons here with us. Na mimi juu sijakuja na wangu, nimekuja na baba Cha na Mr. Charles. Nimeambia Mr. Charles leo akuwe baba yangu, so it's father and son. Sawa sawa. Thank Mungu you. awabariki. Asante sana, Elias. Ah, Bwana asifiwe. Athuri mũrĩ akenu? Mko salama? Huko nyuma mko salama? Okay, kwa majina mimi naitwa Karanja ama naitwa Bishop, lakini ni yule bishop ako chini ya nani? Wa Reverend. Kwa hivyo lazima tufanye nini? Tunatii. Okay, yangu ni machache. Kitu ya kwanza ni kushukuru vile mumeitwa na mkakubali kukuja. Hiyo tushukuru Mungu sana, sababu si wengi wanakubali kuitwa na wanakuja, si ndio? Kitu hiyo ingine tuseme ni asante kwa Mungu, sababu hii ni historical. Sidhani kwa muda, hata sio kwa muda, sidhani ni kuna wakati wazee wamekumbukwa, si ndio? Ama boy child amekumbukwa. Sana sana unasikianga ni wamama, lakini wazee tunabaki wapi? Huko tu ni kama tumeachwa, lakini kwa sababu ya Mungu na ametuwezesha, tunasema ni asante. So karibuni sana, kila mtu ajisikia kwa mahali panafaa, na Mungu awabariki. Amen, amen. Tumpigie makofi. Asante. Praise God. Hallelujah. Niinulie mkono wako hivi. Hivi, hivi, hivi. Haitumii token. God bless you so much. Nataka kwa dakika moja tu tushangilie kwa njia ya heshima sana kwa sababu ya Reverend wetu kutujali na kutupa nafasi kama hii tuje tusherehekee pamoja na watoto wetu. Nisaidie tu kumpigia makofi na kumappreciate. Thank you. Thank you so much. Asante. Vile vile nataka kuwashika ugeni. Mateka. Mateka. Nataka kuwa welcome, mujihisi mkiwa mahali panapofaa. Hapa ni kanisa letu na tunapenda wageni, so nimewakaribisha sana, mujihisi mkiwa mahali panapofaa. Thank you so much and may God bless you. Asante. Asante sana. Tuache tupigie wazee wa kanisa hili makofi mazuri. Wachani tuwapigie makofi mazuri. Bas. Ningetaka kuwaonyesha vile tutakuwa tunaendelea. Ũngĩigua nĩ ũkwenda gũthiĩ kũhũra network handũ kana kuoera thimũ handũ wĩ iki kanyũmba-inĩ, ũkuma ũguo wĩ mũgeni witũ harĩa ũguo, cioro citũ ci hau na nĩ theru. Opposite hena handũ hena maĩ na maĩ macio nĩ matheru, no ũnyue maĩ macio na Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ tũkwenda gũcokeria o rĩngĩ Reverend Ben nĩ kwanjĩrĩria ũndũ ũyũ thĩinĩ wa thĩ ng'ima, e mũtongoria wa mbere Reverend Ben kwanjĩrĩria ũhoro ũyũ. Rekei twa Reverend Ben na rũhĩ rwega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mwana wa kahi. Hihi ũndũ ũcio ti ũndũ mwega? Ah, nĩ tũkũrũgame na magũrũ maitũ rĩu nĩguo twĩre Mwathani nĩ wega, tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya, tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai no mũthũ tũtirĩ na ihenya. Leo hatuna haraka, chakula iko, si ndio? Kila kitu iko hapa. Eh? Hatuna haraka leo, siku ya leo. Kwa hiyo tutaenda polepole mpaka ile masaa ya jioni. Kama huru ningetaka kukuleta hapa. Na kwa maana siku ya leo tuko na watoto wengine wanaweza kosa kuelewa Kikuyu. So leo tupatie zile song wanaweza elewa.